Samido Jumamosi ĩno mweri 22 Kegwa kũhihwo mũrĩo na Kerosha Brewery athondekia Sabilaga na Sabil Malt okuo Kikuyu Country Club. Ikiota tarigo sidana nawe First Officer Jeff Joroge, DJ Karis na Samido live on stage. Kegwa kũhihwo mũrĩo Deroria tuhe twitotweko Oroho mwaka ũyũ no gakorwo kuo Juma Jose Gatutura agakorwo Thika Club Capricorn. John De Matthew agakorwo Aberdare Annex Pipeline Junction. Jumamosi ĩno mwaka ũyũ no gakorwo Gilgil Nyuki Kopei Gashathi Wadhuo Kagare Sunset Hotel ne Johnny Jagi. Microa agakorwo Kiambu County Villa. Kikuyu muko tayari okuo Kikuyu Country Club kuingira nĩ Shuva Igerecia Sabilaga kana Sabil Malt. Ũhoro makĩria thimũ-nĩ 0798881044. Kegwa kũhihwo mũrĩo Nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ